wito ngaikare nake. Asante sana. Stanley Njoroge aka Kamorigo. Riborita kwa my brother. Oh yes, riboro no kona muno. Ito naigaga riu no kone Jesu racoka this time round. It might end up be different. Onokoro ne ndeciragia Jesu agituika ne ukahinda riri na aikare ogwo ikaraga tene ri ndu heka undu ikaraga tene tondu ona he hindi orire atengeretio akiura wanyita ndu menda kumuhura na maiga this time round no hakohe arito na ngwiciria no kio ega ne gukari mwe tuthiete guthii guthoka uku ndigo kameri tondu no imagine arandite ta Kenya tigo kamuri gwara igati ate akithia hu ate arute iratu ategerete ate akiwagiriria tondu ate arumiririe kana together disciples are not there ate no guthii tu amugeithie amwere my brother I'm telling you ora gwi baba tuikarage nake ako gwe kurito woro pio ako gwe kurito ona rwiboro inditwo mundu gwitwa muhiko naiguite akiuga ati ona no anyitwa hurwo ngurunga aici mahurage thimu mbeku nithio twi nake ndagitirathie kundu nithio twi nake mukwenda atia ukone muramwenda mwambe mwekai uguo ei mundu ya 500 gutumenyera tugwika nigetha coka tumenya kana tukumurekereria ida riri gori iritu muno no ri murituhire muno na twike ati nera ndirakwira let me tell you angikorwo harari na mundu rari na haha Tanzania wetagwo Babu wathondekire mbia tu na kuhenia andu nirahonia mirimu na mirimu iri andu marwarite gutwike ati thata ici mundu gwitwo gitoerwo ati Saimo ena kahinya ga kuhonia mirimu ati ta homa toguo riu ahonagia tene ukaigua ni ahonia mangu ugaco you know mahinda macio we never had a civilized society riu kiria twina kio we are fighting with millions of problems thaici ni ra imagine taru kwena family cina andu atatu kanana who are sick of course no anyita andu atatu kanana who are sick you are getting it mathina maria twina mo makwaga mbia makwaga renti ciana itiraigua githomo anga ni twikire ati ni turaingatwo anga cia you get all those problems maihiko macio mothe ni ra imagine thaici ni mo Kristo angireherwo me mothe me mbemba-ine exactly na murenda kumuria kana agacoka 2027 arona ati amuhurire mbugu ona mundu utagacoka 2027 aturikie nake yakwira ndiriri mauru no makobe maritu muno Kristo agituika ni agacoka na aracoka na twike ati ona araikarania na ithi maigu aikaraga muthaiga ayo nducio no kumuritu na wenda ngigikara muthaiga tondu ari wa guku gwicinia maji ndeya bararagia na ngigikara muthaiga ndirona tutike muhe memble no kire ndirona ni atiriri ai hari ona hinya aikare ogwo ikaraga uria semanagia na andu akimageithagia he never showed fully his godliness ati the power ya Ngai we mwene acokeru haruruke aikare ogwo ikaraga no imagine taru aringite kia matakiu aringite hindi mwaka honi andu 5,000 na makigira megate 5 no imagine akiriki ogwo rero mutungi ndo ya kehonia Nairobi kiriki ogwo ni gwikirwo ngari imwe kwa mwe Githumo nginya Njiri kana Githumo karinge kia matakiu ona kuone marenda kuria aro 5,000 karirie riku hake ona rwesabu magere even beyond hari rwesabu hau ugu round about hau hage kimera ndo 5,000 ihenya tucoke tuigua ati 5,000 ati ne amahege akuria mari athamaki na mari akire hari rwesabu ai ni rimwe nginya nyere ona gutweka ati kwa rogotirwa ati cio 12 itingikorwo irogotetwo mukiguaga ekiria airport athinyete arorete Nyeri na ndiko kuo kia hinya hau ati kupemberezwo atwaritwo Githumo akirandire uko Githumo yakirandi Githumo akora ne hena thamaki na migate orika kia mamuthe ona yuso wenda kuria piga hii mahesabu siongezeke ucoka gwake agacoka tu atekwenda maundu macio ma mathina ma guku thi ni acoke tukurite
atire gucoka thutha ti ucoka thutha ni guthie tondu riu kuanguka nayo aigu ate uria akiuga ate angimutire angirekwo nu no agire kwimenyithania ate amuhagi agire kwimenyithania no Kristo no akona noka ne okaga ndungimenya oka agacoka agathie taru ageni era tuona moka macuthirie ndirica ino ukimenya ki no ukimenya kana ni Jesu etherio muthenya ariaga madira guku muthenya ituiro yes acoka gwithe yes Oka ngacere ane oka ukanitha kwa nyumba ithe igura kora uji aikare haria thutha yes akambata iguru akera ithe kwina mikora mingi mukora uji na ritwa ritu kuria mama tunyite muno ero era ya gukogu no kurigana na maandiko ri yes ni aragiuka tondu thino nayo ni ri gicoka muthia gikunjwo na maundu matuona atari manene na mabata makorwo tuno they are just nothing yo tora kwira ngakwira atiri the only udragu korwo ukigeria muno so about the impact you have on other souls the impact toruko no kyo gatiga nothing else by the way tikiru ke gituma uririkanwo atiri ni uririkanwo ni maundu meri uria wari muru na uria wari mwega utikoragwo na gwatakati atikoragwo kawe ari mwega ni na muru anini aza ugikorwo ndwari muru ndwari mwega ni uriganagira fio completely ta mundu ta Napoleon no aririkanagwo why because he was a bad person anyita na kuri angimaririkanago ni undu wake wa wega wa maundu mega koguo ono githiururuka goguo rathiururuka na igaikarago kiririkanaga ati it is vanity ono githie taru anjirie weekend no rathire so ithatu na nduri kanja muona ka gitoromia hana muthoni ona muda kana kanyamu akiuga atiriri Friday ndari kona muthuri Saturday ngithie kona na Sunday koretwo ngithukuma kimaya matano ona no kono kindu gia kuria tukiria na muthoni no bausi mo bodu bara baatu batukuririkana mudirikana nda mugorire kindu exactly rewo ikarete guthomithia maundu mothe kana muthoni mundu ragira rari wira weekend ngima exactly ari mweno kindu gia kuria tutigicemania rucio kugwira maundu maria mangituma uririkano na maundu maria matuma mundu aririkano ni maria maimaga ngoro-ini yake anyita riu ithie tondu ona rucio tuigoka turi ahutu ri na tutire tuoka turi ahutu ri tia kwenda gutua ati tari undu munene muno gatwikira riu ugera mutikanoke murite maundu macio ni maria maumaga ngoro-ini yaku na riu tondu undu ucio nironeka wega ti kuma uraima ngoro-ini yaku we waima kuria waima muiritu wa mukora atindo haha hia asa ni kuroretwo wega ni azai ni kuroretwo ni yako maundu macio ngihuruka ri macio ni mo tungikuririkana namo tukaugaga atiriri na gitoero ri muthuri ucio kana mwanake ucio ari mutana riu ithuĩ tutikuĩ we don't know you we don't know you at all na maciru maundu maria gukung'ang'anĩra maciru ma gukung'ang'anĩra to kuri andu very famous mena guku guo ground matire ite-ini icio cia thirikari matima MP matire ite ona giti kiria kiragwo ni giti no ndu igua gukirwa atiriri nginya na guku guo mundu ucio igongona riaku ndatiraga na erutagira tariri yake ni kuri andu makoragwo guo ngamucembe kuna watu wanakuanga namna hiyo ni kuri andu meragwo atiriri ati mundu ucio eheanaga kwiheana na itora-ini kungituika ati ona ndari na kiu gia kurutwo gikurutagwo ri no iguaga atiri mundu ucio ri ni arutaga thakame yake akarandiko agathambia indo akahata kou kana agatuika no asabu andu aria twitaga kiria aria megukite ageni no kumacabaga to ringi ndari no hoti wa kunena 2,000 kana 3,000 icio cigwikaga ikurutagwo riu we muri uri ubangite atia
urona toka ririka urona ki maundu ni maingi muno ahe wiki igiri ukoro wacenjia wiki igiri ni bange tuhutagia ngoro maundu maria mahutagia ngoro nimo magatuma tukuririka akihe wiki igiri maya mangiri magutinda ngokiuga ngaciathire cia ikuru ni vanity all is vanity and I'm telling you safi